Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana, tũgĩthiaga na mbere kũrora ũrutani witũ wa kiumia gĩkĩ, ũrutani wa kĩrathimo kĩa wĩra. Irathimo iria Ngai atũheaga ciumanĩte na mawĩra marĩa tũrutaga. Wĩra ti kĩrumi na wĩra ti iherithia, wĩra nĩ kĩrathimo twaheirwo nĩ Ngai ũrĩa watũmbire nĩgetha arehaga irathimo ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩũmanĩrĩria atĩ nĩ wega ũhe gĩtĩo wĩ ũrĩa ũrutaga, nĩ wega ũmenye atĩ Ngai nĩ aroraga wĩra ũcio ũrutaga, Ngai nĩ akaũrĩha, na reke ngwĩre irathimo cia Ngai nĩ igũthiĩ na mbere ikĩonekanaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kũhĩtũkĩra mawĩra macio. Na nĩ tũrorete topic ĩno na njĩra ngũrani. Ira nĩ tũronire atĩ ona rĩrĩa Ngai atũhe bũrũri wa kĩĩranĩro, ta ũrĩa erĩire Iburahĩmu na Isaka na Jakubu atĩ nĩ akahe njiarwa ciake bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ kũrĩ maũndũ atamekĩire. Bũrũri ũcio nĩ warĩ na marimũ, bũrũri ũcio nĩ warĩ na thingo ndaihu mũno na igũrũ na cie hinya, na Ngai nĩ amerire mũtigetigĩre ona mwathiĩ ona kũhana ũguo kũhana, mwĩna wĩra wa kũrutũrũra marimũ macio, mwĩna wĩra wa kũgũithia thingo icio, mwĩna wĩra wa kũruta. Bũrũri wa kĩĩranĩro ndũkoragwo ũrĩ ũrĩa tũkoragwo tũgĩciria atĩ no kũndũ gwitũ gwa kũhurũka na kũigua wega. Nĩ kũrĩ wĩra ũrutagwo bũrũri wa kĩĩranĩro. Ũguo nĩ kuonania atĩ even in the promised land ĩrĩa Ngai arakwĩra atĩ nĩ egũkũhe thĩinĩ wa iroto iria ũkoretwo wĩ nacio na matanya manene na maũndũ maingĩ ũrehoka Ngai agwĩkĩre, nĩ gũkoragwo na wĩra ũkarutwo, na nĩ wega ũkorwo wĩharĩirie kũruta wĩra thĩinĩ wa promised land yaku. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũndũ ũngĩrirĩte thĩinĩ ũcio na tuone atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ akoragwo mwĩhokeku gũtũhe our promised land, na maita maingĩ nĩ hakinyaga handũ hakagĩa na discontent. Na ndĩramenya nawe wanakinya handũ kaigua ndũiganĩire, ũkona ta ng'ani ararathimwo gũgũkĩra, ũkona ng'ani tarakũhĩtũka, tarathiĩ mbere yaku, ũkona ngarĩa nĩ mara-enjoy mũtũrĩre gũkĩra ũrĩa tũra-enjoy, ũgakinya handũ karigwo kũhana atĩa. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatwarirwo bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ kwarĩ na maũndũ ta macio. No ũngĩthoma andũ a Joshua rĩrĩa magayanaga mĩgũnda, nĩ gwakinyĩra handũ ndũrĩrĩ ĩmwe ikiuga aca ithuĩ tũrĩ aingĩ nĩ watũhe hanini. Ũngĩthoma chapter 17 ya ibuku rĩa Joshua, ciana cia Jusufu nĩ arĩ na ciana igĩrĩ, nĩ arĩ na tribe igĩrĩ, keremete tribe igĩrĩ, ĩmwe yetagwo Iburahĩmu, Ephraim, ĩyo ĩngĩ yetagwo Manase. Na nĩ mathire makiuga rĩu ko taratũroko na ithuĩ tũrĩ aingĩ na ithuĩ twĩna hinya, haha watũhe nĩ hanini, haha hatingĩtũigana. Rĩu nake Joshua akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona mũrĩ anini, nĩ mũrĩ aingĩ na mwĩna hinya, no reke ndĩmwĩre ũguo noguo naguo nĩ inyuĩ mũgĩrĩirwo gũkorwo mũkĩruta wĩra mũno makĩria. Akĩmera nĩ wona kũndũ gũkũ guothe kũiyũrĩte mĩtitũ. Hĩndĩ ĩyo werũ wa Jezereli arĩa manathiĩ Isiraeli kũiyũrĩte mĩtitũ, akĩrĩa rĩu mũngĩeheria mĩtitũ ĩno rĩ, mũhote kwambata kũrĩa irĩma-inĩ. Ndĩramenya kũu kwĩna Akanani, na Akanani acio mena iron chariots, kana ngari cia kĩgera. Rĩu mũngĩhota kweheria mĩtitũ, mwambate kũrĩa irĩma-inĩ, reke ngwĩre ona thũ icio no mũhote gũcieheria. Nĩguo Joshua merire, akĩmera hena wĩra wa kũruta. Kono ũririkane mũndũ wetagwo, na nĩ tũragwetete ũhoro wake ira, Kalebu akiuga nengere kĩrĩma gĩkĩ, nĩ ndĩharĩirie kũruta wĩra, nengere kĩrĩma gĩkĩ wone ũrĩa ingĩka. Na akĩheo kĩrĩma kĩa Hebroni, akĩrũa na marimũ marĩa marĩ kuo, agĩtũgũta mĩtitũ ĩrĩa yarĩ kuo, na reke ngwĩre rĩgĩtuĩka igai rĩake. Rĩu nake Joshua aramera thambiai gũkũ guothe, eheriai mĩtitũ ĩno. Ũngĩthoma kuma mũraini wa 17 wa Joshua 17, no ũngĩgĩa time no mĩthome yothe rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, no Joshua akĩra nyũmba ya Jusufu nĩyo Iburahĩmu na Manase atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ aingĩ mũno na mũkagĩa na hinya mũno, mũtingĩheo igai rĩmwe, no mũnĩ mũkũheo mũtitũ wa bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma onaguo. Gũtheriei nginya o kũrĩa guothe ũkinyĩte gũgatuĩka kwanyu. Onakorwo andũ a Kanani marĩ na ngari cia ita cia kĩgera, ona makorwo marĩ na hinya mũno rĩ, no mũhote kũmaingata. Joshua aramahe formula, akamera geriai muone ũrĩa mũngĩ improve, ũrĩa mũngĩhota gũthondeka maũndũ manyu, theriai mũtitũ ũyũ na mũũtheria kũu gũgũtuĩka kwanyu.
ndĩrenda kuga atĩa maita maingĩ nĩ ũkinyaga handũ ũkona to tũrĩte thĩinĩ wa position ĩmwe warora kamũcara gaku karigwo mwathani ngũtũra na kamũcara kanini kaigoto nĩguo njiguaga gagĩtwo nginya rĩ ngũtũraheagwo tũbeca tũnini nginya rĩ biacara ĩno yakwa rĩ igũtũra tũragũraga kinya rĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ my brother na my sister ambĩrĩria gũtemanga kana kweheria mũtitũ ũrĩa ũngĩkorwo kũrigicĩirie tweheragia mũtitũ atĩa angĩkorwo tũrĩte ka position kamwe wĩra-inĩ kotangĩthiĩ na kũu nja wike gakoci kangĩgũteithia wĩtie kawĩra kangĩ kanenanene kũu nĩ gũkiria mũtitũ nĩ weheria mũtitũ hihi wakwaga kũmenya angĩkorwo nĩ biacara rĩ ndũgĩthome gakoci kangĩgũteithia kũmanĩnji biacara ĩyo wega nĩ wega tũikarage tũkĩroraga maũndũ marĩa tũngĩhota kũ improve namo kana gwĩkũria namo na nĩgetha irathimo cia Ngai nacio igĩe na mbere gũtũkinyĩra ti wega gũturwo harĩa tũimĩrĩire we wanjoinire kaburi ona ka diploma ndũrĩ weciria no weke kangĩ wanjoinire na degree ndũrĩ weciria no improve rĩu no ngĩũria ciũria moragio ndũngĩririkana ũtũraga complainaga ta andũ aya niĩ ndũrĩte gũkũ na ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno andũ erũ marandĩkwo makanjia kũheo mbeca nyingĩ gũkũ kwĩna kĩmenyano aca ũrerwo atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ eheria mũtitũ temenga mĩtĩ reke knowledge yaku ĩkuongere marerwo atĩ mũkĩeheria mĩtitũ ĩno rĩ mũkinye kũrĩa irĩma-inĩ rĩ nĩ mũkũhota kũndirũ na akanani arĩa mũretigĩra nĩ mũtitũ ũrĩkũ Ngai angĩkorwo agĩkwĩra ũkirie mũthenya wa ũmũthĩ tokorwo nĩ gakoci wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka na wone maũndũ maku magĩcenjia tokorwo nĩ biacara nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũthingia ũrĩa ũgĩciria ũrĩa ũngĩ network na organization ingĩ tiga gũtura wĩ wika ndũkĩmenye andũ angĩ mekaga ũrĩa wĩkaga nĩ atĩa mekaga wĩ ũtekaga ndũnyitane na andũ angĩ wone ũrĩa ũngĩ improve ingĩra into a network organization wone ũrĩa Ngai angĩgũteithia na nĩgetha your earnings cituĩke cia gwĩka atĩa cituĩke improved nĩ atĩa Ngai arakwĩra wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka tokorwo nĩ attitude yaku hihi wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcenjia he maũndũ ndingĩka niĩ ndariĩ na tokorwo Ngai arakwĩra ũngĩtuĩka wa gũcenjia especially kĩhinda gĩkĩ gĩa technology maũndũ maku no magagĩrĩre reke ngwĩre Ngai nĩ egũtũrathima no nĩ aratũrora agĩtũrathimaga rĩ tũkirie mĩtitũ kana tweherie mĩtitũ ĩrĩa tũrigicĩirie ĩrĩa ĩngĩtũma thũ itũ ataki ĩrĩa ĩngĩgiria tũthiĩ na mbere tũkirie mĩtitũ weka gakoci kau nĩ gatuĩka gaku na reke ngwĩre nayo hanini yaku nĩguo ĩgũthiĩ na mbere weka gakoci kau nĩ gatuĩka gaku nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ network na mũndũ fulani nĩ ũndũ mũna tokorwo mũitũ tũra struggle na mĩtitũ ya bad health Ngai nĩ arakwĩra kota improve exercise ciaku mwaka ũyũ wambĩrĩrie kuga atĩ nĩ ũgwĩka more exercise nĩ gũkorwo wĩ more fit na reke ngwĩre wakiria mũtitũ nake Ngai agakwambatĩria na agatuĩka wa gũkũrathima na agagwĩka ũndũ mwerũ nĩ mũtitũ ũrĩkũ Ngai arakwĩra ũkirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtitũ ũrĩkũ ũtũraga ũtũiguaga haha nĩho ndũraga nĩ ndohekire haha ta ciana ici cia Jusufu Joshua kĩmera eheriai mũtitũ ũyũ mweheria mũtitũ kũu gũgũtuĩka kwanyu na nĩ mũgũthiĩ irĩma-inĩ nĩ mũkuona thũ cianyu nĩ mũkũhota kũmeheria my brother my sister message itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tweherie mĩtitũ ĩrĩa tũrigicĩirie ĩrĩa ĩragiria tũkũre Ngai nĩ akenaga rĩrĩa tũrakũra rĩrĩa ũrathoma gakoci kau Ngai nĩ akenaga rĩrĩa ũreka kaũndũ kangĩ kangĩgũteithia Ngai nĩ akenaga rĩrĩa wambĩrĩria kaũndũ kangĩ gakũheaga an extra income Ngai nĩ akenaga ũguo tiga tu gũtũra o harĩa woimĩrĩire ĩka kaũndũ kangĩgocithia Ngai na gakũhe mĩaramano akũrathime na ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ reke tũhoe nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo tũkĩruta kĩrathimo kĩa wĩra na nĩ watwĩra atĩ maita maingĩ nĩ tũtũraga handũ hamwe na tũgakinya handũ tũkagĩa na bitterness ta ciana ici cia Jusufu Ephraim na Manase arĩa maiguire igai rĩrĩa maheo bũrũri wa kĩĩranĩro ta rĩarĩ inini no wamerire ũkĩhũthĩra Joshua mateme mĩtĩ ya mĩtitũ mwathani na nĩgetha megwatĩre kũndũ kũu mambate irĩma-inĩ na mahote kweheria thũ iria metigagĩra no mũthĩ ũyũ nĩ ũratwĩra ona ithuĩ tweherie mĩtitũ tokorwo kĩrĩa tũronidi gwĩka nĩ gakoci twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka tuongerere ũgĩ witũ tokorwo nĩ kũmenya andũ aingĩ mwathani tokorwo ona nĩ gũcenjia attitude itũ ona kana hihi gwĩka ũndũ mũna na nĩgetha tũhote kũgĩa na advantage thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga gĩteithie my brother na my sister monie mĩtitũ ĩrĩa magĩkorwo magĩtema mĩtĩ na nĩgetha ũtuĩka wa kũmambararia no mahe possession nyingĩ makĩria ũmatue kĩrathimo to kũrĩ o no nginya kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku
korwo ri hamwe na ithuĩ tũrithia na thaa ciaku na ũtugi waku. Rathima my brother na my sister, rathima wĩra wao, rathima biacara ciao, rathima motungata mao na maũndũ marĩa mekaga mangĩtuĩka ma kũgacĩra na makĩria makĩrutĩra improve na gũthiĩ na mbere gwĩka wega harĩa ũmaigĩte. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Message itũ mũthenya wa ũmũthĩ, eheria mũtitũ wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Karathi Harũni, ndakena nĩ gũkona my brother, wĩ kĩrathimo na nĩ ndacokia ngatho nĩ message yaku. Gathairũ Regina, thengiũ mũno my sister, nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyarĩkĩra message ĩyo. Nguge Ngai amũrathime, amwĩke wega, mũtindie thayũ, mwĩ kĩrathimo, nĩ ndĩmwendete, ndahe prayer request nĩ hoyaga, na angĩkorwo wĩna kiũria kana ndũngĩenda hihi kũmenya, reke tũmenye na Ngai nĩ egũtũteithia tũthiĩ na mbere kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya. Mũtindie thayũ, nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai, asanteni sana, thengiũ.